Ndio. Tira on motor vehicle you see rĩrĩa kwarutwo report cia corruption ri hongeria no do toiga haha hapana turudi curator ya fare ĩrĩa tuhũthĩrĩte sofa tukamenya hau tuthiĩte nĩ ha ciringi 40 yes tukoire 70 tucokerie 30 na ndũgathiĩ gũtũrĩhĩra utune mbia twĩrĩhĩre yes gwakinyitithanio and the matatu crew don't like that, they get very frustrated ikanga gũcokia mbia nĩ rĩturagwo mũno mbia cikwatirĩtwo gũkũ ndwara-inĩ ndũ icio nĩ agũciĩkĩire mathabu already agĩcokia kĩrĩa cokagia nĩ change matikenaga no rĩu gũtĩ Ngai nĩ athũka atĩ andũ mauge atĩ ũmere atĩrĩ kũnja nĩtũkĩacinda kũnjĩra inaundwa not today, no one will wait tani andũ nĩ marĩ empathy ona nĩ maenquayaga Mũriũki oi nĩkĩyeka wana ta ihuti igĩrĩtia na rĩu mũmĩturie hakuhĩ ona no ithuĩ tũkũmĩohora gĩkĩ wĩna thubana. You see people would gang up na nĩ matatũ na moka atenda tukifika ya kirai we wena toiguo nginya andũ me njũmbi mũinire ũũ nawe na Mũriũki nĩ ũngĩahoria kũu matige kuonwo nĩoka wega wĩna toci atiaga mũndũ ũgũthiĩte buroti na agũrie mahiga me no akĩona na andũ tene makiumagara rĩ no nginya mũndũ angĩekuĩire toci because darkness was a cash crop in the slope kĩũndũ kĩu gĩathira the other day. Yes. No, you would not lead where there is a season thĩinĩ wa mwaka gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo zero visibility gũtumanu pio you cannot even make out anything. No gia sense ile he mũndũ ũroka nĩ wathamaraga kana ũgakinya emergency ũkarũgama still nĩguo rĩu no rũgamete ũguo nĩ wĩhithĩte rĩu andũ mauga atĩrĩrĩ mũthuri tũtingĩmũtiga gũkũ arĩo nĩ hiti nĩ Ngai no twĩtagia rĩrĩa atumia makinya kũheo ciana mũrenda gũtiga nyanju igĩthaka arĩo nĩ hiti tũtingĩmũtiga kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ tũmĩtuo na gwakĩa gwĩke atĩa gũkie nĩ tũkũmũikaria. People will not do that today. No, they won't. They will leave you like they don't know you. Yes. Like nothing happened. I got to tell you, cruise ya matatu go panic it on a body. We would give them emotional support. Atiri conductor. Sio neti gari. Ni foriti. I got to hureti. Ah, ina mai. You see, omo ya no matinge ina ma. Chikwa. Ina mai. Faina maniki. Matiga acha uko jona jaza gari wewe tani andu athuri mena nderu na andu mainamite gari na muthiari ageigeire na mwaconoka muno yenyi wazee wazima mnakuja kuchuchumaa kwa gari hapa na mna overload. Ni huyu alituambia tuiname. Unaambiwa wewe ni mtoto? Naambiwa wewe ni mtoto ya Nazareth. Na mzee uko baka na watoto yako hapa mnainama mtanganya serikali. Sio hivyo. Hebu simameni na mtoke. Unajua hii gari ni monja kwetu ikituasha ni hivyo. Itabidi tudale na nyinyi hapa. No, people would work in cahoots. You see, better diary. And no one used to question that. Mama ya nemu akinya haria thigari ikoragwo ri. Mwamba gũiterwo token. Thitima cia kũrĩa pũrena ri ikahorio. Thitima cia horo ri. Ya karai. Na mũkerwo atĩrĩrĩ. Ũkire. Waje kũroko na mũrebi ũrathia kĩinaga kĩnegenaga. Nĩ agũthagwo hĩ ici. Igĩrĩ cia kũmũkiria. Nĩ agũthagwo button ĩho ĩtagwo mute. Akĩgũrĩra ndu. Kira.
Tukire. Ni de ya yugo. Oya oya ki. Ya yuria. Kira ni gutuma tunyitwo. Riu muwe mundu. Mwa mundu nginya mbere ye. Kira we ni unanengena. Franco nginya mbere ye. Alirago ni ugukira. Sawa. Wakita wakauga nĩ mathiĩ mũngĩonia thitima tokenia itwo mũkamenya mwĩ mũgĩko-inĩ wake wacia wangu. Yes. Na nĩ mwathiũrũrũkaga nacio ũguo. Yocio kirai ki ndanaingĩra nĩathiĩ thutha nĩacoka mwena ũcio ya dereva ya wefa goto vie ufa bogeikari muno no ayua mole fe wase Diago mane bia goma isiera beza Nani huyo? Nani huyo mle uanza shughisa huyo tunabaki naye hapa. Shughisa polisi sisemi nyinyi. Ojo akaba ezi hakiri yake kiumbe. Nitahutanetie na mata, nitahutanetie na ngari. Oji akare hatoro yake wiki. Akare hari character assassination. And disturbing public peace. Yes. Whatever you are mukona zoka. Mukamenya aruta toro. Mukamenya that is a taxed human being. Na ndio uthirite na eto kuhurwo bengo. Yes. Akorio ndiago makuraze. Maje cia meri. Ningo icio ni marie kanda wao. Ni marie cio the zotu ile twina mbia. Ina mbia ndo biocokie mwana thukuru. To wina mbia biuri. Twakinya thigari cia kauhia ri umarumio nao mari. Gitonga giki. Let me tell you, people would work in cahoots and in solidarity with the matatu crew. Wega biu. Yes. Ona handu mwakinyaga dereva akarogamia ngari rwere agoka tondu ika ngari riu ni enda ku exact kindu to diplomacy. Andu ani tukiretie kidogo andu mia kire tumire tukirie to gutie ngari ki gutire ngari ingi riu thigari ci haria mbere ayo othe murugamite ri andu othe mamukiritie bei mume ukai andu mukiritie and you come out without questioning. Mokero mutureki ha bara yoete ngura iri inywe murenge mwana pilgrims mwana pilgrims marathie Mecca mwahituka mugikori. Yes. Ye yuna ringi ri ikamuohia hau ari mweterere hau never mind na thigari ni irona murugamite. And you are very concerned moka mukiria dereva ati mari yake metia jeti no ko no mu mau murugamite na getia kia mau kia matano na getia jirongo mwa coka mukiritine wanyu mwathi na mbere na thabari na ni mumagio thabari ta ithatu ona ni mwamenyaga aria hothe hako borithi unaguza chini. People would even offer because they knew those were jalopies. Make offer makabuna magu oi ne kunukia kana tume gari ra jodi ciare magerero muno ne irema. You know they were jalopies and not very well maintained. It's like utakire mundu agura ngari ya curu gutire they were heavily used. Magu ne to ngeuma hau we no ekunukia andu ya tucokie ruwiri tani andu mari very vulnerable muno mukauma mugatuikania handu handarika ta 10. Yes, ngari ikamweterera. Yes. Woka mukaigua ni moka inyuothe he mundu tokite waganeha wagana ngumutigite ahumuka rui ni agietererwo wagana nike nawe Rogogoro
Otakire mokoro na guka guo ni akinya. Okora vile kumudia njiri. Oni opportunity ya Oni opportunity ya kwa bagotoga. Riu aba heria from the rural judgment of folk. Elio ni chance yako bago smoke. Kaiwa wewe. Ni mathigara uranyua. Kirai reke njuke. No, let me tell you. Bado no mahudu winkagwo. Mukamenya rutio murathie ri. Nderefanda miwi wega. Na ndare familiarity yake. Ya thigari cia bara riku. Cia bara yo. Yes. Akamuthondekera kindu gitagwo script. Ikirite area ya Kiriopa Marara. Ya drama. Akamwira twarugamio. Ni ukombora mukomborete ki ngari. Yes. Ni mwaigua. Na nigetha ndu ucio rugathio hingi channel. Twathie mathiko heria mathiko we. Hana. No. Ungikira na hesabu na mathiko niki. Tungithira. Hana. Kirondo ungiuga hiki. Okay, mukiwa mwathio hiki. Wa mwari wa muthuri uriku. Uyu. Nyema itakire mwari. Asa ni guthondeka. No tiga kurito yohoro. Tiga kurito yohoro. Ni mwari guo arahika. Kwa mahikira tane. Kaiwa. Ne guo guo tiga na muthuri ucio. No kiria gikira Jaiso. Ugatunga script. Kinya ikari-ini. Tereva mnaenda wapi? We Mkumba tumekombolewa. Kuna hii family tunapeleka harusi ya mmoja wao. Harusi ni ya nani? Ni ya matata yangu. Na mnaenda harusi wapi? Tembe. The guy knows if they wanted to become very adventurous. Magusagio mwe. Kucha wawili. Kuja baba ya msichana. Kucha baba ya msichana. Enda simama pale. Haya, wewe wawili kujeni. Haya, msichana yule anaolewa anaitwa nani? Ni ukaje kwenye ni Paris. Paris ni yule mkumbwa. Ni nani? Aliolewa Meru. Ni Daina. Haya mzee kuja. Ule msichana yangu anaolewa anaitwa nani? Akikuwa ni swali ya mwari wapi jo. Wewe dereva unaona polisi ni watu wajinga? Hapana, unajua huyo mzee mawazo yake wakati ya Malindi inapoteaga. Kuja dereva. Mkamenya leo ni iberi okay? Getueku. Tika ini akurituhia. Na nio kaka muthomera ni undu wa kuririkana mundu lines ciake. Director wa play. Yes, the playwright. Malala we mwende. Cleo. Tuko cietwe kaundu kahuthu. Muritu haya maundu. Ndo ndatwira muiritu uria tagwo nawe. Niki? Ungetwe nginya kandi atumirwo ri. Na kanena ciana. Kane kweruhia i. Na tutara thiwo no ri. Maundu mau ni tutabanie wega. Tutikahengeke ki? Tutikahengwo hangi. People are patient. You cannot give that nonsense to passengers nowadays. They can't. They will tell you that is your own crap. No, nyitu. Thiku ici andu makwira atiriri. Yes. Si tumekulipa? Yes. Tumelipa? Yes. Hiyo ingine ni yako. Hiyo ni yako, unakuja kutuambia tuseme tudanganyagi tumeokoka. Tene andu ni marugama na mundu na nguri. Wega view. But again, of course, there is variety nowadays. So people will not give a hoot. Ni moyo na mauma yo ri. Ni mekuona engi. Egi. Tene mwarugama nake. Mutono mwamanya anyitwo. Ngari ege cia ceri ni mwarara ke. Ni mwarara thiini. Ndoiga. Musikali.
Tungeomba kwa niaba ya Nduleva usipeleke ndani. Kuna mtu ako na maziwa na iraragi na watoto wanatungonja, na kuna mwingine hapa ako na Lukenge. Sikia tu huluma za Lukenge. Eva kenda na 43.